So, murali wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana. Ihinda o ringi tucemania haha na riri ari kereka ria keri kana part 2 ya rugano rwa Peter Karanja. Na Peter Karanja kana itha wa Ngugi, na rugano ru ni ruete mwerekero ngi na nikio turonire ni wega gukuhe part 2. Ende mbere ndaya kamwiria nguhete part 2 ndehoka geni yakwa o mundu ena ngirathi ya mai ngetha kungihiuha no agaikara gikira gatumai irimo. Yes. Mai hawo. Thank you. Ugeni thogiria ngirathi yaku. Ongerera mai. Ai ni maige huko matingithira. Magata meguthira no kureho mekureho. Thank you. So tutikire na uru ithui no kuhorera na wakamwiria kikwirite ni kituoka gweka thini wa part 2 Kenya megociaria maridi kidogo gutware haria hetagwo Marereni handu twina Fever Gardens Malindi. Ino ni project ya Maryland Realtors Limited iria ri ndagika 30 kuma Malindi town na mita magana mata highway ni komeire highway ni iri mita 500 kuma Marereni Shopping Center. Kugwa hetuka Marereni Shopping Center 500 meters ni ukuona project hiyo highway ni nejirigire na ina gate. Kugwa ni handu very strategic. Farfaleno no yaragera lapset, farfaleno ne ya mita 60. Kugwa igakonyitithanĩtie mabũrũri matatu Kenya, Ethiopia and Southern Sudan. No wega ũgĩe na information hiyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrabatara kũmenya nĩ atĩ mũgũnda ũyũ tũrakwenderia ũrengangĩtwo ploti cia 50 by 100 in size na twara ũguo tu wĩna title deed na tũrawendia 300,000. Uruta deposit ya 50 issue ingĩ within 3 months ũkororĩkĩtie kũruta. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Nĩ handũ hega mũno. All social amenities, thibitarĩ, cukuru, thitima, mai ciothe ci on site. Na wathie site visit ni ukona koguo ria hotara gutinda emphasize makiria. Kwenda okay inbox kuikiria mafu nigetha ucagure tigarite broti 25 na rukoguo no hote gukorwo ugika mituki wionere kanyamo 0798008008 kana 0720203721. Beredaya abo subscribe na ona harikia go subscribe hinya notification bell na hau mwisho hena handu kuna handikitwo join no tuike mu member wa Farodhi wa Thayo TV kugerera ka icon kau karetwo join na wona waingira hau ugucagura mu member gatagati ka lifetime member, Farodhi TV partner kana Farodhi TV diehard. Tuika mu member thini wa Farodhi wa Thayo TV ukenerera maundu mange maingi makirite tabarira iria turakurehera kugwarikia go subscribe no wega gutuika member through join ufuate process iria i hau utuike mu member witu nigetha maundu maria mothe turakurehera makamba gukinyira mbere ya andu aria angi othe waracoka korwo ri mwega. Riu ni ndikire na uru na ndakurehera ageni eri na umwe ti mugeni muno to nijo ni mumuonete haha na ucio ungi ni mugeni murabataire muno kuona na mugeni wa mwanya muno makiria mugeni turona nire nake turarangia na Ngai aragituhotithia ukorwo twi nake muthenya wa umuthi. Mbere ndaya nyambe ngaribishe Wairimu kamwire njikite introduction ile ngwenda gwika. Wairimu geithania. Thank you so much. Mwiroreri wa channel kana arumiriri a Farodhi wa Thayo nindakugeithia wi mwega. Karibu sana tunyitanire nawe guku kwa Farodhi wa Thayo o toguga ndukariganirwo ni gusubscribe thini wa YouTube channel yake. Thank you so much. Very good. Wairimu ni akoragwo nake kuri YouTube witaga Wairimu wa Mushiri. Ama Mama Africa. Ngira YouTube wacarie Wairimu wa Mushiri kana Mama Africa. Ndio kwa imekuwa subscribe ite ni mehia. No woho. Nikuguo nitwacera na nijui no wiuri kiria Wairimu agirite guku tondu nduingi matituonete na Wairimu kwa ihinda iraya na by the way tutiamenyania na Wairimu tene twamenyanire handu hetagwo Ridgeview Hotel. Tucemanetie uguo ndi pirika-ini ciakwa ngiona mundu ni familia na tugikimenyanira hau
no nitwagicokie tugikiona na ngatukiarangia kidogo ni undu wa ministry cito tondu rimwe ni akinya handu gabatara advice tuhoyanaga advice tondu ministry ici ni ministry turenda ithie kuraya na ni ibataraga assistance ya mundu ungi especially hindi ria urenda gwika kaundu na ni urabatara kumenya gathiaga atia sometimes ni tutaranaga ni tuheanaga ideas cikahota gututeithia kuran ministry cito makiria moguo tukiri haha ni undu wa story ya Peter Karanja ni juni ahutiria andu ingi muno makiria na kindu kiana kinya ni kuhutia andu ingi ni gifataraga part 2 yes na gifataraga part 2 na njira iriku kesi ciothe irahutia family ungithikiriria mwena umwe no twitua na mwena umwe no ukorwo ferete na nikio wonaga ona kuria magoti-ini ni gufataraga the other party ona akiaria tondu party iyo ingi yaria ri ni hori tucoka ko judge tukoiga atiriri kuhana tarengania wihitie kana uyu ungi kana eri ni mehitie na ni ho igoti ricoka kuga atiriri ngania wikite ona nona ni twaguthikirira na tuona wina mahitia makina na kina that's good uyu ungi nake akerwo ona we no kono wakinyire mbere borithi ona we ni wihitie ona nona na tondu tutienda gukuithia mundu murigo tutamuthikiririe nikio twi haha na twina mutumia wa Peter tukimwite Former ngetha ndakaye ko ni crucify Former rigogo tukiri haha kire gitumite Wairimu wa muciria korwe haha ni tondu Wairimu no wareke story no yes by good or bad luck ngikigora na ya gorari Wairimu ge feel no ende gucerera mwana kioyu kana muthuri uyu gwitwo Peter nigetha hihi agisa akeheane kana akiofe support ni kulikana twari tuthie kuria gwa Peter muthenya wa Friday na hone twacokire kuonania na Wairimu actually na ungira Facebook Wairimu ni augire ni tugathie na nigetha akindeithie gukua proposals na marua maingi muno ma ahikikuma the yothe maria mabataire gwikathia babatire gutwaro na applications na tugicikua tugigathia tugitwara na ne jetetio namba muno na pole kuri andu aita tumeire namba mureci no muhiki inyuothe rero okay ni urara kana ni nguimite namba no riri ungiheana namba uheane andu makinyo 10 na mundu ni umweri wanyu mutige mathabu ni kiita mutumeire pole ni sana actually na apology ni wako autumana ni mundu utia kumeka Reure uhoro kiri haha nitwagiuka na Wairimu ria twagithire nake ngwiciria hau ni story ya mbiriria yes tutana kinya kwa Wairimu mundu tutana kinya kwa Karanja tutiathia kwa Wairimu munyita wega tumutia ndase kwa Wairimu tuona na Wairimu ri tutana kinya kwa Karanja actually tuonanite nake no tutiakinyete mucii tondu atuire hari ya clean shelf tuthiaga no theri and we shall put every detail on the limelight tugikinya kuoya kana cukuru ndahurirwo thimu na thimu ndahurirwo ni murata wa Joyce akijira ni murata wa Joyce na koguo Joyce ni ara feel ni wega tumuhe part ona kiathikiririo na riria ndaiguire ndabire kumwira mbe arenge tondu twakire ithuothe ngefeel tikindu ndirabatara kwamba kwaria twi hamwe ithuothe ngimecoka ngimehura kando na akijira na Joyce haha athukiaraniria na Joyce na ngigua ni wega guthikiriria Joyce ona njiguite tha muno cia Peter ona ndirite maithori ona tolirite mundu wa Ngai we tulirite na ti uru kurira ti uru kurira tondu arekire kiria gatuma tukirire gikiega kana gikioru na ngefeel ni wega tuthikiririe Joyce twamuhurire thimu na ngimwira no nyende tuonane na hau twina Wairimu tukiuria atiriri ni wega kuingira live na Wairimu tuteithiririe muthuri uyu tutambite guthikiriria mutumia wake Former tukirana na Wairimu ri ti wega na andu makirigo ni twamete tuguthie Friday na ni ma expect antu kuingira live na twakire ka video kanini gakuga ni tumakuo na twakora Peter na twa confirm ciana ihono ucio wina wathe na tugikiinuka no muthenya ucio niguo twabangire gikaro na Joyce koguo kuri ari ni yumire na tukicamania guku afici nigetha tuikare thi tuthikire tondu andu eri manendana mustraikiri ungithikiriria umwe no akorwo akukite tumaheni akimenereria mundu uyu ungi
we agikuhe ndungimenya ni maheni na koguo ni ungimuthikiriria wikeri he handu ukura tondu uyu ungi ni arifiraga atiri ni mungiaheire right ya gucokia mwathima munjire kana ndiraria ma kana ndiraria maheni koguo ndokiendaga Joyce na Wairimu oguku wabici Friday hwaini twambirie mucemanio itu thinacara warikaga thaa 3 na urigwo mathaa 3 nikitwaragiriria no ni ukumenya riu ri ndoigaria thina Wairimu na Joyce tukiaria maundu maingi muno tukemba kuona Joyce tare mundu wa maheni onake ndu aheni riu nginya ugakinya ukona riu bas haha either ni nditire menya kana tini ndiraririo kana mundu wothe riu ni maheni but after guthikiriria Joyce kiona aca Joyce eka undu aroiga na tondu andu eri manendana na manehumbira na muringiti umwe ni no makuko to story tomo tuko twitwama tonge tuko twitwa maheni twathikiriria Joyce tukiona ta ena mafurani turafatara kumithikiriria Peter nigetha twire ka nima kana ni maheni athigo Wairimu nima na nitwakinyukiria ikinya ria kwira Joyce ono korwo ndurenda gufisana na Peter nduri na choice nitugufatara uguo watwira waria Peter ho bamwenyewe yugire nima kana ni maheni aturudia ri wikiri Wairimu nduthie na mbere ututhongathongithie kamwiria njokete na kuri muthenya wa Sunday nirio twa decide kugena giikaro na so mathaa 10 ni twathire kwa Peter atugikimukora na Joyce tugikeba kupuiga nja hanini nigetha tondu Peter tutia kimwirite nituguthi na Joyce na hindi ria twaingirire Peter ni ambire kuga ndengienda kuona Joyce but after twaragia agigitikira tugithi na tugikara thi na Joyce akiingira na tukiambiriria kwaria ro wega no undu ria wari ho ni ati maundu maria Joyce okire na akiuga Peter ni ahenanirie ni undu wamo Peter ni etikirire ni ahenanirie ndakanire ni etikirire na tugikirikanira muthenya wa umuthi nitugucemania turi ithuothe ana nigetha oke ere mwiroreri waku tondu andu aya mena right ya kumenya ma America nima kana maheni umuthi totuma tucemania na Peter dane Airville danoka koguo tuona ni wega ti wega tutiri session ya kwira muthikiriria kana mwiroreri Joyce party yake na Joyce niwe ugukiuga maundu maria Peter akiugire ni mama heni na ni mariku mari mama nigetha mwiroreri akorwo na clear picture gitumi kia gikaro kana cikaro icio tuikarite behind the scene mutae kumenya kirari ni tondu ni turenda guteithia Peter na ciana ciake niguo tondu ithuĩ story ino tigane ciana ona Peter dingia muthikiririe kugo ithuĩ twa stepire in ona kire giatumite wende gwika story ino ni undu wa ciana na tondu ciana niyo subject ire anatuma nginya andu makirwo niyo maita maingi turumagirira but ni twendete kugitira uri uratwirorera tutikamũingĩrie mũtego-inĩ wa gwĩciria tumembia kana tuthie rĩera iri tumere matumembia tutambite guthuthuria ki so Joyce came at a time we needed her no haria tutangemenye kwa tukuruta namba yake tutingiahirwo ni Peter na already twari bita ona ithui turakarite muno mutani maithori maria mothe waitire let me tell you ndirakaritio ni Joyce batio tu na ndambire kumwira ni sorry ahe horo ucio ngumura pole tu ndari murakaru muno ndiga handu ingi kuona no nguhithirie no reke ngui na by the way reke ndimwire ndeto cia meci ni ndito tondu andu aya nginya gikaro kiu twari nakio muthenya wa Sunday gikaro kiari kirito muno tondu hetu undu mathiaga uyu akagweta ukona mwathie angoeo muthikuona aja ciana tondu andu eri manendana mana kwaruzana mana hingicana uyu anageria kamundu uyu ungi anetha kahikia muturithia uyu ungi aneka na maundu macio timo twari na bata na muithui interest itu yari ki tuteithie ciana na no nginya Peter angehenia gitumi kiria gitumite akorwe naki ena ciana huetha ni akukire maundu mamwe kada akukire tondu andu eri manendana ona ni gukona tugenya tuingi ndikanuru ona andu mathiite kuria ciari no wongerere kegenyo nigetha muciari wa muiretu aguthikiririe nigetha era muiretu wake wenu wa mundu muru kwanjiru okorwo ari kairetu kakoru we kanini mundu ciari wa muiretu gaga uri ndi muwe no uyu uri ndi mwana ri oka higio no no wakwa uri yejiarite so gitumi gia twike gikaro kiu ri nitho ndwenda kugitira eroreri one andu ingi me willing guteithia no metagirira go ahead itu na ithu before tuheanite go ahead
nĩ wega tumenye atĩ nĩ ũyũ tũrateithia. Very true. Ũhoro ũcio heanĩte wothe nĩ wama. Yes. Tũgĩcoka tũkĩrealize party ĩmwe nĩ ya ma, party ĩngĩ nĩ ya maheni. Na harĩa Joyce okĩire nĩho twamenyeire, otherwise Ngai nĩ atũteithirie Joyce agĩũkĩra na ndirĩ thimũ yakwa maita maingĩ ndĩmĩigaga silent, bahati njega hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩhota kũnyita thimũ ĩrĩa yahũrirwo. Na Joyce nake agĩkena mũno tondũ nake nĩ ahoyaga Ngai twĩtĩkĩre kuoya thimũ nĩgetha onake arie party yake. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twabangire Peter oke thutha wa gwĩtĩkĩra party ya maũndũ mamwe aheanire nĩ maheni, tukĩrĩkanĩra we mwenyewe agĩtĩkĩra nĩ agoka nĩgetha party ĩyo nĩgetha etĩkĩre kuga party ĩrĩa ahenanirie na party ĩrĩa yama kana etĩkĩre nĩ ahenanirie kũmwe Joyce in front of Joyce tondũ ti wega gũthũkĩria mũndũ rĩtwa ona akorwo mwana nĩ wega twĩre andũ arĩa mendanaga nĩ harĩ hĩndĩ mwana korwo na kaũndũ kega mwa celebrate hamwe karirikanage ũtanaria cio ciongĩ tondũ ũguo nĩkĩo wonaga mĩciĩ tũraga bara ũgakora atĩrĩrĩ aciari mathire magĩbindwo kĩũndũ kĩũru kĩa mũtumia kana kĩa mũthuri koguo mũthuri akĩmenwo family-inĩ ĩyo kana mũtumia akĩmenwo family-inĩ ĩyo yet ndendire gũthikĩrĩrio kana family ndendire kũmũthikĩrĩria ĩigue party yake na rĩu nĩ ũrarutire maũndũ manene mũno megiĩ mĩciĩ mũtikana judge mũtathikĩrĩirie ciana cianyu inyuĩ reke o mũndũ arie nĩgetha mũtue matua. Rĩu rĩ ithuĩ twarĩ na bitterness tondũ Peter nĩ atigĩirwo ciana no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũngĩathikĩri mũtiganĩri wa ciana nĩgetha tũmenye kĩhumo gĩa gũtiganĩra kĩambĩrĩirie kũ nĩguo na nĩkĩo tũragĩbangĩte gĩikaro gĩkĩ Peter acagũra kwaga gũka no harĩ tu video very sensitive arekondire na atoikeria kwanja ti ithuĩ ikĩirie Joyce ũkarigwo araikĩria Joyce kamarĩo hamwe ũhoro wa andũ erĩ nĩ mũritũ mũno tondũ ti atĩ araikia tondũ me hamwe na no korwo we nĩ endete Joyce na no korwo Joyce nĩ endete Peter no ndangĩtwĩra maybe no igire haha ca no korwo Peter haha no korwo no ige ini ndikĩmwendete biũ arũga mũgirio igio ũguo tondũ we nĩwe rĩu koguo Joyce akĩrĩ haha Peter nĩ aragire gũka na to video tu nĩ tũgũgũthakĩra nĩgetha wigue Peter ũrĩa oigire na ithuĩ tũiguĩra ciana tha na by the way mwĩroreri ciana icio cirĩ hatĩka-inĩ kũringana na video iria tũtũmĩirwo ciana icio itirĩ safe no na itarĩ safe rĩ ndĩrakũhe mũndũ gwĩtwo Joyce kamweke gatarĩ ka ndagĩka nyingĩ gatarĩ ga kwĩjustify no nĩ gakuga ndeto icio ciothe ciario nĩ athikĩirie rũgano kana nĩ ciama heni so karibu Joyce over to you. Asante. Hamwe kama kwa jitagwa Joyce na ile kidogo Wambui ndi mutumia ũcio wathũkĩire rĩtwa biũ nĩ ũyũ Mari Safi yeragwo Mari Safi agĩtagwo kairĩtu gathaka ketirwo kairĩtu gathaka mũno we tukĩambĩrĩria by the way true nĩ ũyũ kĩire Peter mĩaka 12 years mĩaka 12 na rĩu maũndũ marĩa araririe hena mama na hena mama heni rĩu ndiũ kana mũkwenda nyambie na mama kana mũkwenda nyambie na mama heni ajia nama maneo Ngai marĩa mama nĩ atĩ nĩma nĩtwekirio hiki wa kerĩ nĩ atĩ nĩma Peter nĩwe wĩna ciana na wa gatatũ nĩ atĩ nĩ ndamũtwarĩire na ndatwarire kũrĩa aciari ndiamũtwarĩire we ndatwarĩire aciari na hatirĩ ũndũ ũngĩ macio nĩ maũndũ marĩa nĩ mama haya tuthi mama heni maũndũ ma maheni nĩ atĩ Peter nĩ twekirio hiki na maũndũ ma maheni nĩ atĩ nĩ agwetirio ũhoro wa Mombatha niĩ karanja twambĩrĩria rĩrĩ kuma rĩrĩ rwana rwambĩrĩirie tũke tũ summarize te handũ ha kwambia na thutha twambĩrĩrie harĩa mwacemanirie tondũ nĩ rwana rwakĩambĩrĩria he kĩhinda ndarutaga wĩra kwa my cousin koguo Peter nĩ twikarangaga tukonana nake koguo rĩrĩa ndaumire kwa my cousin he mũirĩtu neighbor twarĩ ndũgũ nake nĩ twaumire tũgĩthiĩ handũ etĩtwo ranji nĩ mũndũ hetagwo movers and shakers harĩa Rwaka koguo niĩ twakinya hau nĩ twanyuire soda tũgĩka twarĩkia rĩ twarũgamĩte mũkĩra wa bara twetereire ngari rĩu rĩrĩa mũirĩtu yambirie kũhũra thimũ rĩ Peter arĩ mwena ũrĩa ũngĩ mena mwanake ũngĩ Peter akĩambia kuga simu iko mteja nĩguo mũirĩtu ũyũ akerire bara agĩthiĩ niĩ ngĩtigwo mũirĩtu nĩ ambirie kũnjĩta ngĩmwĩra sasa unaenda wapi tũriana ũgu kwarĩta riũa ta ihinda ta rĩrĩ rũkũngũ rũihũire kũiyũra na tũkwendaga kũinũka nĩguo anjĩtire we Joy vuka nĩ ndakerire bara ngĩthi mwena ũrĩa ngĩmakora rĩu makĩaranĩria Peter akĩnjũria njĩtagwo atĩa niĩ ngĩmwĩra njĩtagwo Abigail
nake akĩnjĩra etagwo Lawrence. Mwahenanirie inyuerĩ. Inyuerĩ nĩ mwahenani. Tondũ niĩ ndarigwo nĩ ndakarire yes. Wendo wanyu wambirwo na mũthingi wa maheni. Wa marĩtwa ma maheni. Ati mwacemania rĩa mbere mũtiũwaine no nĩ mwahenanirie inyuerĩ. No tondũ rĩu ndiĩra no tũkinye hau tondũ mboekete ndienda maũndũ maingĩ tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩmũkanagia rĩu nĩ mũndũ endete kũrũgĩrĩrwo nĩ handũ nĩ athire koguo niĩ ona ngĩkĩra ndiarĩ mũkenu tondũ ndarigwo rĩu ũyũ athi nakũ rĩu tondũ thimũ nĩ ero mteja rĩ athi gwĩka atĩa hau nĩho twakinyanirie nĩ ndakinyire rĩu niĩ ngĩũka kũhika niĩ ndaikara kĩrĩa Rwaka ndaikara kwa my cousin ũngĩ kũndũ na kũu o Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Punda Milia kũu nĩkuo ndaikara na mwana wa my cousin wĩra tondũ nĩ mwarimũ nĩ gwakinyire hau Karanja ndarĩ na namba yake koguo ndahetwo gathimũ karĩ kanini in fact ona ndahũthagĩra gakũ nĩ warĩkaine nako gatiga kũu nĩ twaranagia nake ndarĩrĩkana nĩ anjĩrire mũthenya ũmwe thiĩ njere ngĩmwĩra aca ndiĩhota tondũ nĩ thiaga kanitha na sijui nĩ tũgathiĩ kwĩna drama kwĩna kũina rĩu ngĩmwĩra niĩ ndihota gũthiĩ my cousin nake nĩ akinyire handũ akĩnjĩra nĩ egũthiĩ gũcera nĩ ũka Nairobi kwĩ mũthuriwe tondũ mũthuri aikara Nairobi akĩnjũria ũkwenda kũinũka kana ũkwenda gũtigwo gũkũ ngĩka mathabu ngĩmwĩra ona niĩ rĩ ndĩ thutha waku he handũ ngũkinya nĩ ndathire ngĩthamba gacuĩrĩ ndarĩ na kanini gathi gakĩhakwo kemiko wega gũtendera niĩ ndirikanaga o gathimũ kau ndiagatigire ndahũrire handũ hau ndũire ndiharirikanaga hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe ngĩinũka ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra ndĩ njĩra nĩ gũka njũkĩte na mũthenya ũcio nĩguo anjũrĩte kana nĩ ngũthiĩ ngĩmũhe itũmi ciakwa wa gwĩka atĩa gũthiĩ niĩ ndakinya rĩ Karanja arĩ wĩra-inĩ o hau Movers handũ ha gũcukĩra Movers ndacukĩire kĩrĩa Mũcatha thukuru-inĩ ngĩmwĩra ndakinya na ndĩ Mũcatha thukuru-inĩ Karanja nĩ ekire atĩa naumire wĩra agĩtiga wĩra na agĩũka akĩnjoya tukĩinũka tũinũka rĩ twarĩ gakĩnja kanini ndaingagĩra na mwena tondũ mũrango ndũngĩahingũkire wothe nĩ wanyitagwo nĩ gĩtanda rĩu ndaingĩraga na mwena rĩu nĩguo ndonire name tag na nĩ anjũragia atĩrĩ anjĩra na airĩtu atatũ arenda kũhikia ndaramenya nũ ngĩmwĩra nĩ niĩ haija niĩ ndamwĩrire nĩ niĩ anjĩra na hikia atatũ nĩ nokorwo nĩ Ngai wakwarĩirie twĩre aca no ũrĩa mũndũ aragi na mũndũ aigire na hikia atatũ arenda kũhikia na ndaramenya kũhikia ũ ngĩmwĩra nĩ niĩ rĩu niĩ twakinya nyũmba ndonire name tag yandĩkĩtwo Peter Karanja Ngugi ngĩmũria nũũ wĩtagwo ũguo we akĩnjĩra etagwo Karanja na niĩ ngĩtheka ngĩmwĩra njĩtagwo Joyce mwera nama twamenya rĩra rĩu nyũmba tondũ no tũtiakinyĩte handũ ha kũ-date aca tũtiakinyĩte hau Karanja nĩma ona hena mengĩ ũhoro wa mani atĩ Karanja nĩ ngĩrĩa ndikaume nja tondũ ithe nĩ anyuaga bangi rĩu gwakinya Karanja nĩ athiĩ nĩaumagara rĩ ngarigwo rĩu ona bata ngũthiĩ atĩa niĩ ndacũthagĩria ndirica nĩguo nyone baba wao kana nĩ akĩrĩte kana mwena ũyũ njomoke ndeng'ere kĩoro na njũke njemete nyingĩre nyũmba no nĩ gwakinyire mũthenya ũmwe warĩ wa Sunday kairĩtu ga sister yake nĩ gokaga gũcera gũka kaingĩrĩte nyũmba gakĩngora rĩu gacomokire gagĩthiĩ gakiuga atĩrĩrĩ kwa Karanja kuna aunti mwingine na rĩu mũthenya ũcio nĩguo ndeyumĩririe baba wao nĩ acokaga wĩra tondũ nĩ athiaga aikara okaga Sunday okaga Saturday akarara agacoka Sunday rĩu tũkiumagara tũrĩ othe tũkĩmenyana tũkĩaranĩria na tũkiumagaria baba tũrĩ othe ũcio nĩ ũhoro ũrandigithia tondũ rĩu maheni marĩa ongereire nĩ maingĩ kohega pati kaha na ma kena ma na kage cooked no nĩ abutirwo wĩra afutirwo mũthenya ũcio okay but that's true afutirwo nĩafutirwo wĩra na nĩma nĩandĩkirwo wĩra Petro o toguo igire okay nĩandĩkirwo Petro na akĩrĩhwo 12,000 tondũ kũrĩa akĩrĩhagwo 6,000 ogĩa ciakĩona kandoka na irathimo no niĩ kuma rĩu nĩagwetire hau no niĩ ndiagĩcokire gũcoka na kũrĩa na my aunt gũtirĩ mwana atigĩte nyũmba gũtirĩ mwana ndigĩte nake na o mũndũ arĩ na cabi yake koguo niĩ andoka na ĩrĩa my aunt agĩcoke na cabi ĩngĩ nona ndaĩ na mwana arĩ na mwana no ndagĩthire nake ndangĩndigĩra mwana athire na mwana wake rĩu niĩ twakinyire handũ na Karanja
ona ngeni na mweri umwe ndagĩire nda ndagĩa nda rĩ nĩma na ngĩkena mũno tũgĩthimwo tũgĩkenera mwana ũcio no Peter rĩu pirika ya Karanja harĩ wiki igĩrĩ ndaigua ngĩhoteka tondũ ndĩraigua kĩarĩri mũciari wake ũru ndĩraigua akĩruma mamu wao ũrĩa ekwenda no niĩ ndakirĩrĩirie mũciĩ ũcio rĩu Peter hakinyire handũ ndagĩire mwana na mwana tũkĩmũrera wega o tondũ nĩmaraikaraga mena kĩhuhũkanio no ndarĩ na guoya mũno ndĩna nda ĩyo tondũ nĩyakinya handũ akera nyina akamũruma akamwĩra gũciara no ta kũmĩa akerwo nĩ ũrĩmĩa ũmenye koguo niĩ rĩrĩa ndagĩire mwana ũcio na mĩeri 6 ndaikaraga thĩ ndarũngĩte ngingo ona mwaka agĩkinyia ndaikaraga thĩ ndarũngĩte ngingo no mwana na mĩeri 6 nĩndagĩire nda ndagĩire nda na ngĩkinya handũ ha kwĩmena ngĩũria atĩrĩrĩ ndagĩa nda ĩngĩ mwana ũyũ ndaikarĩte thĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte gũtirĩ ũndũ ekaga arĩa no gũtahĩka ndathi kĩoro gĩake ndĩrona nginya kwĩna thakame rĩu ngwambia nako ngũnyitĩrĩra ũrĩkũ njĩke atĩa hena mengĩ ũguo aigire ndarakarire na ngiuga nĩngũruta mwana ndaugire na ngĩmwĩra aca kaĩ tũtangĩka ũndũ ũmwe tũrute mwana ũyũ at least hote gwĩka atĩ gũfocus na ũyũ kamũira mbia thiĩte nĩma nĩtwathire handũ nĩtwathire chemist banana na tũgĩkora mũrata witũ hau na ndũkagwete naku tondũ ndingĩenda na tũgĩkora mũrata witũ hau tũgĩkĩmwĩra ũrĩa tũrenda nĩatwarĩirie mũno akiuga aca nĩgegũkũra akĩgeria kũnjiguithia mũno nĩgegũkũra kana gaka na ngiuma nyũmba he rwĩmbo rwainirwo gũciara yani kũruta mwana no ta kũraga no niĩ ndirĩ ndakũigua ũndũ ta ũcio no nĩnjiguire rwĩmbo rũu no rĩu ndirenda kũigua ũndũ ta ũyũ tondũ ndĩrona aca mwana ũyũ rĩ ndekuonga yani mwana ũyũ ũngĩgũka gũtukania maũndũ rĩu nĩ hakinyire handũ hatirĩ gĩtanda ndakomirio tondũ gũtirĩ kũgandio ndigũ ciakwa mũndũ ũgandagio tigũthĩnjwo mũndũ athĩnjagwo nĩguo nderutwo koguo niĩ ndiagandirio na gũtiakinyire handũ ndakomirio gĩtanda-inĩ atũria atĩrĩrĩ please ĩtĩkĩrai tũkũrera mwana ũyũ na tũgĩtĩkĩra na tũkĩinũka mũciĩ tũinũka mũciĩ nĩ twarerire mwana wega tũkĩrĩtwo Ngai nĩaririe aca gũtirĩ Ngai waririe gũtirĩ Ngai nĩaragia na rwĩmbo ndũĩ no gahe rwĩmbo nĩgetũkige aririe na rwĩmbo rũu no ndakigarire through Peter sawa thiĩ na mbere Ngai hũthagĩra mũndũ o wothe bata nĩarie rĩu rĩ twakĩinũkire na ngĩkinya handũ ndambia kwandĩka airĩtu a wĩra tondũ rĩu ndĩna mũrigo mũritũ mwana ũyũ nĩ mũnini na ndĩ mũritũ ndandĩkire airĩtu a wĩra ndandĩkire kĩndũ ngiuga nĩndehingũra ndiagĩte ta airĩtu terĩ ũguo niĩ ndathire thibitarĩ na ngĩgĩa mwana wakwa na CS o wega mwana ũyũ nĩwe wokire nĩma agĩbundithia mwana ũyũ gũthiĩ nĩwe wamwona ikire kitu tondũ wathire mbere amwendete mũno no mũthĩ ũyũ nĩmamwendete mũno mũno nĩmamũhoyagĩra mũthenya ũmwe agathiĩ tao rĩu niĩ mwana wakwa nĩ gwakinya Karanja akaumĩra wĩra agoka akageithia mwana akageithio nĩ mwana akanyita mwana akamũringa rũhĩ akoya mwana akamũnyita haha igũrũ akamũikania gĩtĩ-inĩ ũguo mwana ũcio wĩtagwo Ngũgĩ gũtirĩ ũndũ ateyoneire gwĩ Karanja nĩahũrĩtwo haro biũ nĩaingĩrĩtie heho biũ mwana wakona thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu aramenyera rĩu nginya ngi ndareraga ngi nĩ mũndũ wathũire inegene tondũ niĩ ona ndĩ mũritũ Karanja nĩatũraga nginya numa akĩnjĩra ũkũgĩa kĩonje o ta gĩkĩ wĩna kĩo na he hĩndĩ anyitĩte mwana wakwa na ũhoro ũcio no aarie ma akĩenda kũmũikia kuma nyũmba-inĩ igũrũ itũ atue nĩ accident Peter nĩ mũndũ watũraga ahũraga ndĩ mũritũ he hĩndĩ anjikĩtie ngagwĩra gĩtĩ gĩa plastic gĩgĩbunjĩka gĩothe ndĩ mũritũ ndũire njũrĩte anyingatĩte nginya ũtukũ thaa thita cia ũtukũ na he hĩndĩ ndareire taũni nĩguo gũkĩe ndĩna nguo cia ciana ndĩ mũritũ na mwana ũyũ no mũnini nĩ ndatũire bara thiaga rĩu nĩ ndakinya gwitũ ndiathiaga kwĩra maĩ mamu ũrĩa gũthire tondũ rĩrĩa rwakĩrwo atĩrĩrĩ kĩhiko nĩ gũkirĩrĩria nĩ ndathiaga mami akanjũria kwĩna ũru ngainia mũtwe Karanja acoka anyonia igego atheka tũgatheka tũgacoka no ndakinya ndahũragwo
ngeragwo ũrĩa ndĩ mũkĩgu ningagĩkirĩrĩria no Peter nĩ atĩ ona ngĩgĩa mwana wa kerĩ to nĩ acokire akiumbũra ũhoro ũyũ wothe na kwĩna mũndũ mũtungatĩri wĩna wa ũhoro ũyũ wothe nĩ acokire akiumbũra atĩ nginya hĩndĩ ndagĩa mwana makorwo na mũirĩtu wa wĩra na maturĩtie maru ũrĩrĩ-inĩ ngue ngĩgĩa mwana nĩ hakinyire handũ nĩ ũrĩa tũgianie na Karanja nĩ ũrĩa ndũire njũraga na ndĩrona mawĩra rĩu nĩ nginyire hakuona mawĩra ndĩrerutĩra wĩra ngĩũria Ngai ngũtũra njũraga kamu nyũmba ici cia Nairobi irĩ ciakĩirwo niĩ kĩrĩa ngwamua rĩu nĩ gũkombora ndĩkomborere nĩndoire ciana ciakwa 2 na ngĩthiĩ ngĩkombora na ndakuire tu gĩtanda tu gĩa ciana na nguo citũ ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba gacingo ka mabati ndathiĩ kũu ngĩkora mũirĩtu wĩtagwo Lucy mũrata wakwa mũno ndamũkora kũu nĩ ambire kũnengera nyũmba ina itarĩhĩte to nĩwe wacirũgamĩrĩire koguo mbia iria ambĩte kũrĩhwo rĩ akĩ up nacio akĩheana nĩ he mũndũ ũrokire na nĩ ararĩhire mbia ici koguo nĩguo ngĩrĩha mbia ũrĩa warutĩte iria rĩ nĩgũkorwo njoketie na cũcũ ndegũkorwo akinyirwo nĩ maũndũ maya atĩ kwĩ mũndũ waheo nyũmba tũhũ twakoma mũthenya ũyũ ũngĩ nĩndarĩtie na my mom na makanjĩra ndware ciana mũciĩ nĩguo hote gũkoparate ndarĩhwo ngarora ciana ngathomithia ngekaga maũndũ mothe na ndatũmaga mbia o mweri 5,000 ndi ndarekereria ciana ciakwa ũhoro wothe ndahete nginya madam ũrĩa wanyandĩkĩte koguo mũthenya ũcio ndatwarire ciana mũciĩ nĩ amenyaga ngũingĩra ũtukũ na mũndũ ũrĩa ndarĩ ndute wĩra-inĩ ndarĩ ndĩmũrute thaa 9 no ndakinyaga wĩra-inĩ thaa 1 cia ũtukũ na ona nĩ anjithire ndamba gũkinya ndambire gwĩtwo ofici akĩnjĩra nĩ wega nĩ wakinya na wĩrũgamie wĩhande to ndakinyaga wĩra-inĩ rĩmwe ndĩ mũcerere no ndĩna stress akanjũria nĩkĩĩ kĩrakũgia na ndĩrĩ o mũritũ rĩu niĩ ndagera kũmwĩra rĩu koguo nĩ amenyaga story yakwa na akĩnjĩra ciana nĩ cikũgimara cina ithe na itarĩ ndũkagĩa stress kana wĩke ũndũ mũru nĩ ũndũ wa ciana wĩyũmie ndaikaranga Karanja nake ona ndaikari ndaninire wiki ng'ima nake nĩaumire kwao tondũ no ndehota gwĩka rĩu maũndũ mangĩ mbere ya aciari nĩ athire agĩkombora handũ hetagwo Chuma Mbili na nĩ ikarangire arĩa ũtanakinya banana na nĩ ikarangire hau na nĩ ndambĩte gũikara ndaikarĩte kahinda kanene tũkĩambĩrĩria gwethana ningĩ nĩambia kũhũrĩra thimũ nĩma nĩtuonanire nake tũkĩambia kwarangia twĩkinya handũ rĩu nĩtũgũcokanwo o pirika ĩyo rĩ nĩtũrenda nginya gũcokanwo tũgĩre ciana rĩ nĩndagĩire ndenge ya gatatũ na hau naho horo ningĩ ũrĩ ndagĩa ndeno ya gatatũ rĩ twakinyire handũ rĩngĩ atĩ kiuga ciana tũcigĩre kuma mũciĩ ciũke na nĩma twagĩrire ciana o nyũmba yarĩ o hau nja rĩ ya double tũkĩmĩoya tondũ rĩu tũtingĩiganĩra single tũrĩ othe tũkĩoya ya double agĩũka na indo ciake tũgĩikara kũu rĩu Peter hĩndĩ ĩyo na ndarĩ athiaga ũguo tũwĩra ũguo rĩu nderũgamĩtie wega no he hĩndĩ akinyire akĩheo wĩra taũni warĩ wa supervisor no ndakĩrĩhagwo wega tondũ ona ndakĩrĩhagwo maita hakuhĩ 3 kũmũkĩra na nĩ supervisor rĩu niĩ nĩ hakinyire handũ Peter nĩ aroka ndĩraunũkio ũtukũ na ngari ya kambuni na nĩoe nĩ ya kambuni wĩra wa Karanja nĩ gũtinda akĩnuma nyũmba akanuma akanyumanĩri nginya na mami na hatirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte wa kĩnjetha gũtiraga haro na gũnjĩta mũmaraya na nyumĩte wĩra nĩguo akinyire handũ ngĩũria atĩrĩrĩ ningĩ ũnyume thutha ũke ũnitece Karanja nĩguo akinyire handũ agĩthi taũni athi taũni aikarĩire kĩrĩa itĩ ici cia taũni nĩonanirie na mũhiki na makĩendana mũhiki ũyũ akĩrĩhagwo wega ngĩigua arĩhagwo 300 wĩra ũrĩa arutaga nĩokire Karanja mũthenya ũmwe akĩoya kĩrĩa agĩkua TV agĩkua 2-seater na agĩkua rĩrĩ ndĩ mũritũ na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa reke niĩ njikare na ndathire kũndũ kũnene athire agĩkomborwo hau igũrũ gwakwa mũthenya ũmwe rĩu ndaumĩra wĩra-inĩ rĩ ndathire handũ ndatarithagia nyeni mũtumia ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ hai mũthuri ũcio wahĩtũka haha na mũhiki rĩ ti mũthuri ũrĩa waku ngĩmũria ũrĩkũ eha akĩnjĩra arĩa mambatĩte nĩndaiguire ndarakara na ngĩhiũkĩra ngĩshout ngĩmũria nĩkĩ ũrenda kuonia andũ ũrera andũ matirĩ mona andũ manyitanĩte mũkũrekania oro rĩu
ucio ti undu munene muratuonie tonire tukinoga no ndaririe gutiri mundu waririe magikiambata ni makinyire handu riu makiumbuka mombuka ni riu ndikiona mwana no ndirio muritu no ndirang'ang'ana ndi nyika no ni ndiakina stress to gutiri kindu ndagagani ndari wira ndethukumagira na moko makwa Peter adigire ndina nda ya mieri 7 agithie Mombatha na muhiki uyu athie Mombatha acokire mwana wa mieri 3 na tondu ni agaga gitumi kiria ngirana twatiganira aigire ndati yake ati ni ndina nda ya kuhunga ndihutiri yake ona muiritu ucio ni oyo horo cio ati ginya ndati yake yani athiaga akaheana maundu moru makwa koguo gutire handu wa tigire mwana thibitari atire handu ndatigire mwana akigio ona Peter ndarikuo okay ona mamu wao ni oyo horo uyu na nini ndetwarire thibitari ndatwarirwo thibitari ni muiritu uyu wanengerete nyumba ngithie ngikwo CS ngirihira na NHIF yakwa na maritwa ginya uria warutire mwana thibitari no nie na mwana ndiri ndamurekia na ciana ciakwa ndaikaite nacio mieri 6 aikaite nacio mwaka umwe mwana ucio ona ngingi angirekio faratha ici niyo ndi nyina na nduire ndimonaga ni ndi ndamarekia ya haya tuma hau ni mwaka uhiki kana nyuma githi Mombatha wena we wagithie gukicirwo swimming pool ine uhiki ni twekire uhiki tweka tutiathire honeymoon tutiathire dinner honeymoon kuria twathire gwa gikuyu guku kiria Murang'a kuria gwikona ngurunga kiku niko twathire wiki tu imwe gutire kundu kwa na Mombatha twathire gutire kundu ndakicirwo kisi mau mothe ni mahene Trikisi anamo. Gutire undu tocio. No rimoti to swimming pool ikumako. Ni kwari nayo. Kwari nayo? Kwari ariko. Na ndu wangirikana handu no ko ti Mombatha swimming pool ni yo hatiri undu. Ni kwari na swimming pool hapana. Ona ndingika uguo. Asa. Aya, mairimo. Tora keigwira. No ndiraigwa. Ndeto cia andu eri mendaine. Mana korwo hamwe ni ndito. To no wende guthukirio ungiritwa na akige ngwaria ma. Na surprisingly no gatwire andu aya igaro kiria twikarite nthi ciothe ni twaririe no haya turenda ucokera riera-ini na bitagitikira ni maheni kuria gwi kwama ni etekirie kuri kwa maheni ni etekirire na nikio toro ni tucirehe haha tondu Peter akiario guo ri woka guku studio ni hari document yo sainaga na document yo ni ire mawatho maritu muno koguo ni amithomete na gasaina na kiugeria kwaria ni matheri na nikio ndironi kendehe Joyce tondu ikorere ni asainire ri then why mwana nikatae kuleta Joyce so the other party ya muforithi muthigari koje kwa nyumba ya kurugia nturameona ina mirango ire hena wathutha abera ali muhingi no wathutha ndwa muhingi ucio horo no njuge no maheni to ndiwe ngwambia ku ona tungithi gwa Peter murango ni umwe tu wa mbere na thutha kuihuiria andu hatiri ona handu ngigerera hano hagirwo ni nyau na gutiri murango wa thutha ya ku gutiri undu tocio gutiri undu tocio kuthi muforithi muri mwage andu hapana kia mucinga igerirwo ha iguru ndwonire na iko ndawonire gutiri undu tocio gutiri gwicema cia maundu maria mari main maria turenda go verify after we kuga ti mama na uroiga in front of him na nijue nikio tangitikiri higuyuka umuface andu makiruragira maigue meo mane ati undu ungi tutigiti ni ati gitumi ya komone ciana good I think that was the last thing kira gitumite corona ciana tondu ngwiciria tigane ciana probably dangia to approach re guka kwaria tigane ciana atuigia kila story no ni ona hare tuikarite miaka 12 na Karanja tete tutigianaga nitugianite ihinda inene ndiagite nginya ta miaka 2 njikarite ugu ndi nyika rimwe ngakorwo ndi na ciana rimwe ngakorwo ndi citwarire mucii Peter aigaga ndangiteithia ciana ciake ate nacio na nduire ng'ang'anite na ciana ndi na ciana Peter ndangihũthĩrwo na ciringi yake
nĩ gwakinyire nĩ gwakinya hĩndĩ ya corona nĩ kũritũhire kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ ũthirire nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe ngĩambia ũhoro wa campaign ngĩambia kũruta wĩra ũcio no ndakinyire ngĩona wĩra rĩu mawĩra maya twarĩhagwo after 3 months after 3 months ũkũruta kũ mbia cia landlord ndekwenda kũmenya kana wĩ wĩra kana ndũrĩ nĩ gwakinyire ihinda ciana ciakwa tũgĩthama na twathamirio nĩ andũ acio okũ ndarutaga wĩra ofici ĩyo tondũ ndiarĩ na mbia na ndĩmarĩrĩire kũhana in fact ona matiĩra ndĩ na ciana tondũ niĩ ndihana ciana nĩo mokire gũthamia na moka gũthamia nĩ makorire ciana makiuga ngai koguo ciana nene ũguo matioĩ mona atarĩ kũmahenio mera ndĩ rĩngĩ ndĩ na kana kana ciribeka iretu na ithuĩ twakuona twamakire mũno tũiguĩte nyina wa ciana ithatũ nĩguo mera rĩngĩ ona iko nĩ ciana ndĩ na kana kamwe rĩngĩ nĩ kũmahenia ndĩmahenagia nĩ mokire magĩthamia kũndũ kwĩtagwo kawaida na magĩthamia 1 bedroom tondũ ndamerĩte no nyende handũ tondũ kũu ndaikaraga ka bed sitter no nyende handũ ingĩikara nĩ ũndũ wa mwana wakwa rĩ ndingĩenda kĩoro kĩa nja na kĩa irima ndenda handũ arĩikaraga thĩ tondũ nĩ stress nginya gũ-squat makĩnjethera nyũmba na no kũ ndĩraikara nginya ndagĩka ĩno ya mbia cia thĩ nĩ kũndũ kwĩraithio na iko kwĩ heho nĩ kũndũ ũngĩamba kwĩrerera wakamũiria kuonekete ũndũ ũngĩ ndararĩka kĩhinda kĩu ndakoretwo nĩ kairĩtu ũguo andũ methaga wĩra kairĩtu twokire tũkĩgĩa ndũgũ ũguo tondũ nĩ kararia wega gagachanjĩra thimũ gaikaranga mũthenya ũmwe gũkiura mbura gakĩrara mũirĩtu ũyũ rĩ agoka arĩ mwe akanjĩra nĩ mũhũtwo na iko itarĩ na mbia rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũkaga ũgaikara nyũmba ũkandorera ciana tondũ ona ndirĩ mũndũ wa kũndorera ũyũ nĩndĩrakena tondũ ngĩthiĩ na mawĩra mau ma campaign rĩ ndona mũndũ ũngĩjikaragĩra na ciana ngĩmwĩra ũkaga kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnini tukagayana tondũ atirio ona tibia nĩ gĩa kũrĩa ena bata nakĩo nĩ twaikaragire na mũirĩtu ũcio na gũthama twathamirio hamwe onao nĩ moĩ arĩa twathamire nao harĩ na mũirĩtu tũgĩgĩthama rĩu twathi kũrĩa rĩ niĩ maita maingĩ ndĩrarĩa wĩra-inĩ ngoka ngethamba ngakoma ciana ciakwa nĩ ciambirie kũharwo niĩ ngĩambia kwĩyũria nĩkĩ kĩramathũkĩra nĩ maĩ kana nĩkĩ no niĩ nderaga nĩ maĩ koguo mũirĩtu ndamũneire mbia akagũre maguta agĩthi kũgũra maguta maya ma gũtinia ma yellow ciana ciakwa ciathũkagĩrwo nĩ cholesterol niĩ tondũ ndiarĩ mbia na ithe nĩambĩtie kũhana karambia kũhũrahũrĩra tũthimũ o ũguo niĩ nani ngĩgĩa na courage ya kũmwĩra atĩrĩrĩ ko tangĩndũmĩra mbia ndware ciana thibitarĩ kana ndĩcigũrĩre ndawa nĩ iraharwo mũno nĩ anjĩrire ciana cikue nĩ agũthika wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards Baruthi TV wega umaga na mũciĩ rĩu niĩ ndiarĩ na mbia na ndarakarire mũno na ndĩramwĩra andũmĩre mbia tondũ ndĩramenya kĩndũ kĩa mbere nĩ manager kũrĩa arutaga wĩra na nĩndĩraigua ũrĩa gĩtheremete nĩ agĩtwara tũhiki ũmũthĩ wiki ĩno ĩngĩ agatwara kangĩ agatwara nginya kwao mũciĩ nĩndĩramenya na mbia ngĩrigwo atĩrĩrĩ gĩkeno gĩakwa rĩ nĩ rĩrĩa ngũrũmie ciana ici ndĩcirũmie ciana irwarage ciana ihũtage tondũ nĩ hakinyire handũ ndathiaga nginya wĩra-inĩ magũrũ na he andũ moĩ ũguo niĩ ndiarĩ handũ hega nginya handũ ngĩona ciana ciakwa nĩ igũkua ndĩcirũmĩtie ngiuga atĩ no wendo na kũregana ciana ciakwa hatirĩ bata ciana ciakwa nĩmwe gũcihe gĩa kũrĩa ithe muoyo na tondũ ti kũnene na kũrĩa ndaikaraga rĩ ngĩamua nĩ ngũmatwara kwĩ mother-in-law tondũ ndikwenda kĩrĩa Visanga ndĩmũtwarĩre wĩra-inĩ tondũ tũkwambia haro na tondũ nĩ ngĩte atĩ mami ndarerire ciana ciakwa wega rĩ ngĩona atĩrĩrĩ mami arera ciana mĩaka 2 atena ciringi ikĩirio nĩ Karanja reke nyone tondũ na aciari ona ũrĩa merwo nĩ Karanja nĩ marũmagĩrĩra nĩ mamũiguaga no mũno mamu wao nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ arũgamaga na kĩhoto rĩu niĩ kĩrĩa ndekire ngĩmenya atĩrĩrĩ mami ndikũmũtwarĩra mũrigo ũyũ rĩngĩ na no aracambio na kũnyũrũrio reke onao rĩ toti ciana ngũte rĩ reke onao ndĩmacũthĩrĩri kamũira nũgamĩte rĩ nyambe ndĩmatwarĩre manyitangĩrĩre nyone onani ũrĩa mekũndere
mekunderera ni gwakinyire ndaikaranga on Saturday ni twarihirwo twarihwo tona ciana hindi twandaragia ni ciguire aiga makue ni meguthi ni ekumathika gwakinya Saturday ndimera umuthi ndamutwara gwe coco mwana wakwa Kimani akija atiriri tupeleke baba juu unafanyanga kazi niguo ndathambirie ciana ciothe tugithii nginya Banana tukioya taxi kimaikia na tukue twandia kuite nguo nyingi ndakuite bagi imwe tu ya gukururia tukiingira tuharurukite ni twatunganire na father in law nake akiumira uguo no aithia bata tondu kioro giki hakuhi na barabara akiuga tugeithia muhana atia nimwe tutire na uru ni mwacera ngimwe ntwacera tukiharuruka ni nderite muiru wakwa uria ndirenda gwika koguo ni ari na copy ya kila kitu ndaharuruka ri ngithii ngeingira ciana cikiingira nyumba na ngira muiru wakwa ni ndathi koguo na baba akiuga mabata tonde ta taxi ndikandige yari hau nja baba akiuma bata akori itari kuo wacigira ndamaingiririe metha-ini nyumba thiini ndiamateire bara nyumba thiini na ngitiga mundareri muiru wake ngimera nie ndathie tondu ndikwenda njikare haha ningi twambie kugucania tondu karanja kuhurirwo thima kaga gwika atia ihane tari haro na ndirenda haro ningi menyereke nyambe ndimanengere ciana kamuiria ndirugamiti kana kuikare wega ningoya ciana ciakwa tondu gukinyire handu nginya thukuru nginya uniform ndingihota kugura tondu na ndathamira kundu kungi uniform no nginya ngure no nginya ndimethere thukuru njega na maundu mau mothe na nginya ndiremetwo nie mwene gwakinyire handu nie ndahota gwithukumira ngeriha nyumba ya 10,000 ni ndiremirwo nie nginya nie mwene nginya maguta nimenemirwo ni kugura no nie ndifara mundu wothe unjui ni ndangimenya thina wakwa tiga ndimuhe no guo murona therete mundu wothe unjui niwe kuma ndahika ugu niguo nduire ndi ndacenjia ona nie ndi na ihu koragwo hana uguo uranyona na nthia nginya na kiratu kia iguru nginya ndaika ya muico na ni kwenda nyendete ni nyendete guthera riu ri ciana no acitiga gicagi moko-ini ma ciari Peter he hindi ciana icio bado ciari moko-ini ma ciari aku na kuringana na Peter akiuga cigirire ni kwa cigirire akiuga iretwo ni ndutu akiria atiriri ni he andu ndandikitwo hetagwo Azizi hindi ni twatiganite na Karanja na ndaikaraga Ndendero Peter riu amenya different yani hari hakuhi na hari arutaga wira hindi wamenyire ri ni okaga gutinda hau wira-ini akanjita tukarangia ni gwakinyire handu Karanja akije tucokanwo na ni tondu turathairira ni murakora ni muracokanwo ni undu wa ciana ici mucirere in fact ngiumiririo guo wothe ndari na bata na kihiko ngihika ndari na bata na kihiko na ndingithura ciana tugicirera turieri ona iko kwina differences ni haro nyingi turuite no gikeno giakwa ri ni ciana turere turieri na mwana konaga ithe tondu ni he undu ndoraga na ngafeel kuringana uria nani nderetwo ndingenda gutengwo ndingenda gukorwo mami ndari hau na baba ndari hau koguo nie ngimenya atiriri ni ciana ciakwa eke ndicihe wendo turi yani wake na nie tondu ndigukuhenia ithu na twarwa aria maraumia muno ni ciana ona twarwa o matiui haro citu no ni maraumia riu ni twoyanire Karanja ni amenyire kuria ndaikaraga na gwekinya ni agutuma ngari ni atumire we niwe watumire kiria taxi nginya mucie gicagi we tiwe wamagerire ciana ciari gicagi na mami na ni ciathomaga ndaiguire akiuga ati ciathomaga ni ciathomaga na mami amestwaraga thukuru akuite o munene ngugi nginya thukuru na mami ona ngiathire gibarua thaa kenda gikinya ni mamenya no nginya mamuhe rutha agire ciana thukuru na ndiri ndaga gutuma mbia mucie to ni ndacirihagira thukuru kila kitu na gutire kindu ona Karanja aikiririe ona ki riu ni atumire taxi na ciana cigiuka na cikirehwo nyumba ndiraririkana kunjika ndaikaraga ona ndaika ino mwiritu uyu twaikara nake nyumba ya mabati niwe wanyonire ningi kutu athama o guku twaranite nake nginya umuthi uyu tutie twarekania tondu ndonire ni murata mwega na no aheane umati cina ciakwa citiatarukirwo na citiaretwo ni ndutu na gwitu gutire ndutu ona hani na mami ndari acirekereria nie ndie ndario ni ndutu ona ciana cia my sister kwa nyume cagine ku ni haha tu Keno andu eta wote
waharũrũka haha mĩtĩ-inĩ andũ ni mahoe ũgĩthi na makoyo andũ gũkinya makoyo kwari ndutu ni andu ya amenya andu matiarigagwo kundu gwe ndutu niguo ya andũ hetagwo mĩtĩ-inĩ wingĩrio ũguo koguo citiaritwo ni ndutu hapana ya citiaritwo ni ndutu haya gĩtũcoke rĩu mwana ũyũ ũngĩ ngwendaga gũkĩrarify hau nĩ ũndũ wa kiugo kĩu ndutu tũcoke mwana ũyũ ũngĩ nĩ wacitwara kwa Peter nĩ wa alert Peter ya amwĩra cikwao tareke ngũrie kĩũria wetĩkĩra gũcitwara gwa Peter nĩkĩ maita maingĩ mũciari wa mũtumia onekanaga tarĩ we atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa gũthiĩ atĩa na ngũkũhe example na ũngĩrora nginya post election violence aciari amwe moragagwo makinyĩrĩte ciana we waigua hinya gũikara nacio nĩkĩo no kwa mũthuri nĩ arakũherithia wona ũcitware gwa Peter ndakinyire handũ ngĩona atĩrĩrĩ Peter nĩ marĩ nĩ mona ciana ciakwa nĩ ciarerwo ũru nĩ mami piyo na nĩ nginyire handũ ndĩ mũico ndĩrakinya handũ nginya nĩ njagire irio kaita ngĩambe ndĩmahe hanini tondũ nĩ megũkĩmarĩra wega tondũ mami nĩ amarerire ũru tondũ nginya hakinyire handũ ndĩraigua ruo rwa kũnengera mami ciana ici na no kũrumwo na kũnyũrũrio reke ndĩmanengere tondũ onao nĩ aciari aitũ o ta ũrĩa ndanengera mami rĩ ona ndĩrona nĩ mũciari wa na twendũgo mũno na mami ona mũthĩ ũyũ nĩkĩo ndamwire gũcitwara tondũ maronanie toko nĩo rĩ nĩ mangĩacirerire wega mũndũ ũguo nĩ gũtwarĩra nyina wa mwanake kana mwanake wa mwenyewe mũndũ atwaragĩra mamu wao ti wa mwanake mutakĩrĩ we nĩ ciana mũndũ atwaragĩra mamu mana we wachuzire gũtwarĩra mami wao ndachuzire gũtwara kũrĩa tondũ ndĩrona Peter nĩ arehota wanyitai ndĩrona ena mbia na ndĩrona ena mbia ciake rĩ nikĩo nĩ woĩ kũrĩa ikaraga hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kũrĩa ikaraga no ndoĩ kũrĩa arutaga wĩra wanyitai na nĩ aranjĩra atĩrĩ kiugo ndamwĩra ũndũ niĩ ciana ingĩhota gũteithia ndĩ nacio ndingĩmateithia me moko-inĩ maku tondũ nonamenya ona niĩ ngũkĩrĩra ho rĩu ndangĩenda ũndũ ta ũcio nĩkĩo ndagũtũmagĩra ũteithio wĩ nacio aca Karanja gũtirĩ ciringi arĩ atũma atena tũte hamwe kana ndĩna ciana nĩ ning'ang'ane o kũrĩa tũgaitanĩrĩra aikarire how long nĩgetha agĩre ciana ici kũu kwĩ mamu wao aikarire kĩndũ mĩeri tena tondũ kĩhinda kĩu rĩ nĩ akorirwo ahikania nĩ akoretwo ahikia nĩ akoretwo ahikania kĩhinda kĩu arĩ na mũhiki gũgĩkinya handũ akĩona atĩrĩrĩ akĩona karahe mamu wao mbia nyingĩ tondũ obvious Karanja ndendete nyina koguo nĩ marakinya handũ magakuruhana nyina rĩ akĩambia rĩu makinya handũ nyina nĩ aigire Karanja nĩ aigire nguo nĩ ekũhũrithia nera mũtumia wa brother yake nĩ orĩhũraga nguo nĩ ihũririo wiki ng'ima Karanja etio mbia akaria ũru ndegũtũma mbia ona mũthĩ ndarĩ arĩha mbia icio wakinya Karanja ndarĩ aroneka ona nĩ ariganĩirwo ndaragũra irio ona mũciari ũyũ nĩ ekũrakara rĩu I think akinyire handũ akĩona we ciana rĩrĩa ndaigua nĩ ya ciana ngoro yakwa ĩgĩtiba rĩngĩ to niĩ ndiĩra nĩ ekoya ciana o ndwendaga oe ndakĩmenya rĩ nĩ gwathũka ekoya ciana ikare na ciatĩa ona nĩkĩo ũkũrega kũmũtwarĩra tondũ ndwendaga ikare na ciana aca ndiendaga rĩu niĩ ndaingĩra nyũmba ngambia kũrĩra rĩu nĩ gũthũkire rĩu nĩoya ciana ikare nacio tondũ rĩu nĩ makinya handũ nĩ marehanire na mamu wao igũrũ egwĩka atĩ na nyina nĩ amwĩra we oya ciana irĩkũ ici niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ matiaigire mami nĩ arera ciana ũru no mahote kũrera mĩeri ĩna nĩyo yatũma ningĩ mami nĩ aremwo nĩ ciana mami atũire acihũragĩra nguo acirugagĩra tiga okĩra niĩ ndatũmaga mũico wa mweri na ndarĩ anjĩti kĩndũ kĩngĩ no gũkũ nĩ kũratũmwo rĩmwe ona ĩko kwagũragwo na wiki rita rĩmwe na nguo citirahũrwo no nĩ maremwo koguo mami itũ nĩ ageretie mĩaka 2 Karanja nĩ oire ciana na niĩ ũhoro ũcio nĩ ũkĩnditũhĩra rĩu ningĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ndarenda ciana o rĩu mũhiki nĩ gwakinyire handũ ndĩ wĩra ndĩ ofici ngĩũka ngĩtwo nĩ mũthuri andũ aya maroraga ũhoro wa ciana agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ woka araiga nona ngĩmũhe rũgano rũu athikĩrĩria Karanja ũrĩa araria tondũ agima tũhũhũ maciugo itaramenyeka akĩmwe we ũrĩa araria ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ no kuohwo ũngĩohwo nĩ gwakinyire mũthenya ũmwe mũirĩtu akĩndũmĩra message ũyũ rĩu ahikĩtie akĩnjĩra atĩrĩ akĩambi kũnyũrũria nimekunyang'anya bwana na watoto na hakuna kitu unaweza fanya na sijui huyu bwana simwache hata kama nina madawa nĩanjĩrire ũguo na akĩnjĩra he best yake ũrendire Jaden na ndarĩ ciana na ena mbia nĩ egwĩka atĩa
nĩ ekumwendia na nĩ tondu njĩra ĩrĩa okĩte ndaga tũbaitire ndamwaragĩri wega to nĩ ahũrire mbica na akĩhũra na Jayden na akĩndũmia ngĩma wao mnafanana mnakaa vizuri niĩ ndiendire haro rĩu anjĩra atĩ nĩ ekwendia ciana ciakwa aigire aremwo nĩ ciana egũtwara ciana children's home na Jayden no nginya endie but hachipita hata kama nina madawa kikumwira ni sawa ni gutire waigua ni ukendia ri na ngemuria arendia ri no ni maundu maya mothe ri muthenya uyu ungi ndaingira wira ndendaga guthii borithi o hindi ndariki uria ndekaga rucini muthuri uria oyu oka rucini rwa tene rwa thaa 2 oka I think muiritu uyu kuringa uria mugikomwa arata kiria ndeciririe ni uri augio ni murata guo mwira te ini ora ndirakirire ero we twara gwatini ukuhotuhu onyita muiritu ucio arokire tene na akihana kaenda ku apologize ni maundu maria na ningira muthuri uyu o andu muiritu ya gwiteire ki anjirire ona no ngimunia message ciothe muthuri uyu akiuga ni enda kuona mami kwari muthenya wa thoko na nitwathire tukiona mami ni gwerie nginya muiritu ni nguroraga wenga kuiguira thawe muthuri uyu ri drone na ciana na mutumia wake turamona ni uyu uri urera we niwe mukarange ni amwirike ngwire ucio ni mwana wakwa na nie ni ndimui ni njui niki kiu mami aririe uguo thoko na muthuri ono cio angiuka hana waige uri mami aririe ni ucio mwana wakwa na ni ndimui ndukeire we niwe mukarange muthuri ucio ni igire ni kwenda kuona ciana na tugigithie nginya nyumba Karanja ndari kuo nginya na muiritu uyu ahikitie tugithii na tukiona ciana ndaingira niguo ndakorire muiritu wa wira uria wari kuo ni kazini ya Karanja ona akiagiuka gikara hau thi na akira muthuri uyu ithu tuwi kazini itu kazini yako ni ngoma ti kindu kiega akimweke ngwire ona wewe ona wi handu hega wi hatika-ini nitwaririe nginya tugitua riria ngoya ciana ciakwa ngimenya ati ngika mathabu mariri mwana ga ciana mutikaite na icio ona mweri kwari kindu mweri wa 11 ngimenya ni haria ngukorwo njukireire ri ngimenya reke ndimahe mieri 2 ciana ciakwa ndare enjoy last year February ni February yes ndare enjoy February last year tona matikarite muno gikiuga ni sawa na tugikiagri gutire mundu tai na copy yake tondu maundu mau mothe ni mandikirwo na tugisaina na mundu akirutirwo copy yake muiritu nie na muthuri ucio agithi nayo wakinya mieri 2 Karanja ni igire ndanginengera ciana beikarange nacio no akiariri na njira njega atondrona ciana ciakwa ni irakira na ikanyua ri gikihore tondu ikwenda tugucanie tukinye haharo ndirarika ndathire nyumba iyo muthenya umwe riu na muiritu ungi akorirwo andika akirehero ni best yake ndakinya ri mwana wakwa ni okire andengerereire Jayden I think ndakenire ni uria mwana ucio hagire akiambia kurira ndimunyitite na ndakinyire kindu thaa 3 cia utuku tondu athiite gutwara nguo ciana ciakwa ciari gwakwa ciikara thiku 3 koguo ri ni ndaheri na nguo nyingi ciao ngiona atiri ona iko kwina muiritu wa wira ri ndingimutwarira nguo cina giko kihura nguo ciothe koguo muthenya ucio nderirwo ndamatwara ndiakuire nguo kimera nguo reke ciume ni ngukana nacio akenjetia nguo riu ndacitwaraga utuku thaa 3 ndakinya ri tondu ndiramenya kawaida ngari cithira tene ndikarire thi ngira muiritu wa wira katiriri thiurute nguo bagi tondu bagi iyo no ndakimihuthira ndie na kabagi kangi thiurute nguo bagi unengere Kimani wakwa akenjira atiri mam kaa chini ukule najua hauna chakula kwa nyumba kimwira saa ndigũikara ndi sawa tondu hĩndĩ ndathia gũcerera ciana ciakwa ingĩamagũrĩire indo nyingĩ Kimani wakwa nĩ angiragia anjĩra mam usitubaie tena utakula nini ona ingĩakinyire kũu mũndũ andire hanini ũguo Kimani wakwa nĩ kũingĩra riko kũhang'ĩra ihenya tondu nĩo kĩrĩa gĩothe twagereire koguo rĩ ciana icio cioirwo nĩ Peter rĩ Tigeri no ikarite nacio kindu mwaka na mieri 2 3 hau uguo mwaka na mieri 2 kana 3 that means ndaigwari horo wa November last year but one nginyagia thaa ici ni uthia guciona ciana ciakwa ndoire ndithia guciona ona gukorero ndi ndarehera nginya ki ni ndirarehire mwana wakwa mweri 13
wa ere thukuru ndirarĩha 6,000 na ndĩna screenshot haha ya thukuru ĩyo arathoma nĩ ndĩrathire tũretha nake na tũramĩona na mwana ndĩraingĩria thukuru ya icio ingĩ nĩ wacirehera ici ingĩ ndirakoretwo ndĩhĩire no ũguo ĩyo nĩyo ĩrarĩ pirika itũ to gũtirĩ mũndũ ũtũteithaire thukuru Jaden erĩ twambe aingĩre ambe athi na nguo cia mũciĩ ĩtũkũrĩha baadaye koguo tũrarĩ pirika to nĩ anjĩrire Ngũgĩ hena I think nĩ andũ moĩkaine nĩ ũndũ wa social media nĩ andũ maaktaga ndiraririkana rĩtwa rĩake he mũtumia ũramwethagira boarding yake andũ yani yake andũ mena tũmawathe koguo ũcio nĩndĩramenya rĩu maũndũ maumĩra nĩ akĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ to nĩ ndioĩ Karanja thĩ by the way Karanja arĩ na kĩrabu anyonirie kĩarĩ Westland yani nĩ kĩno to nĩ thiĩte na wakĩingĩra rĩrĩa twaingĩrire Karanja nĩ agĩkĩra password ya ID yake na kũu nĩ akumwe ũgĩciria nĩ gĩake ya na akĩnjĩrĩrie nĩ gĩake ona gĩkĩ kĩngĩ rĩ niĩ ndiĩtĩkagĩria kĩrĩa njĩkaga nĩ gũchunguzaga rĩu ũrakĩona mũndũ e sawa na nĩ yakoni to Karanja ndagwĩtĩkĩra thĩ nĩ toguo ũrehumba wega mũndũ ageciria na tũindo na ndiriona kĩ rĩu ciana ici rĩ hĩndĩ ĩyo thĩikara nacio nĩ ũroka gũcirehera kanyamũ ga kũrĩa kĩrĩa ndĩrekaga rĩ ndirekora ndĩna mbia nyingĩ kĩrĩa niĩ ndĩrekaga nĩ kũmagũrĩra tũindo tondũ rĩu ndĩronaga atĩrĩrĩ mũndũ ndamuoni ningĩ ndĩna mbia ma ndona thĩna na ndĩna mbia icio na rĩu ũrarega gũcioya nĩkĩ gwakinyire handũ Karanja rĩu nĩ arona aca ndũkuoya ciana ici ndathi kũhana ndĩrenda ciana Karanja akambia haro tondũ na hĩndĩ ĩyo ndaumire kũu rĩu rũgano ngũmũhe ndathi ndahĩmbĩirio nĩ mwana Karanja ambirie kuga wakiri ugite ciana sijui ke akiari cigo ninge ngomera pita twina thayo ndarehe ciana thayo ndacio na thayo ninge nike gya kunyita to ndwambirie kuripuka atuma na thayo to ndarega guikara the ekwa ndazi kare the na nejetirie irio ni ndarega na ndamira ndi sawa kawaida ngari cithira tene reke njike atia nyinuke akiambia kuhoyoka kwaria uru akira Jaden atĩrĩ aikwenda gũthi na nyũkwa we ndikana kuone gũkũ rĩngĩ we ũthi na nyũkwa no thiĩ pie mwana akĩrigwo kaĩ wathuka rĩmwe to mwana nĩ okahĩmbĩria na which obviously rĩngĩ arenda amenwo nĩ mwana wona koguo ona kuo ikaraga nĩ ũrĩ wathiĩ kũu thaa ici maraigara thaa ici nĩ ũkũĩ na nĩ ndĩrehire na ndinorĩrĩria to nĩ ndĩkũĩ kũu nĩ ũthiaga thiĩte rita rĩmwe na ndathiĩte nĩguo twethe thukuru ya ciana thiĩte guothe ona kũu Limuru bara nĩ mũkĩrũĩte na waria party yaku we nĩ araririe party yake andũ mena choice ya gũtua itua rĩa no rĩu meku understand na no megwĩtĩkia no ithuĩ na Wairimũ rĩ tũgũcoka drawing board he ciana rĩu rĩ nĩ mwarũa tũtarũ nĩ ndĩa producer thake kapto video tũtũmĩirwo twa Peter akiuga rĩu nĩ herera nĩ athiũgĩre ciana rĩu ciana ikarigia tondũ mwarũa na kĩrĩa kĩratũma twĩ concerned na story ĩno yanyu nĩ ũndũ wa ciana mwarũa ciana igũtigwo moko-inĩ ma ũtamba ũkunde maĩ producer abo twĩkĩrĩre video icio tũthikĩrĩrie coke rĩu tũmenye the way forward go ahead ino nĩ message ndĩrenda kũhe ciana ciakwa Ngũgĩ nĩ ngwendete mũno na nĩ ũĩ ũrĩa ngianĩte nawe Ngũgĩ nĩ hinya itararĩ wa gwĩka ũrĩa wothe wendaga na nĩ ũĩ nĩ hihinyanĩte nawe mũno Ngũgĩ rĩrĩa mwathire kwa mamu wanyu na ngĩtua kũmũneana niĩ nĩ mwahũrire thimũ na bunjo mũno tũiyĩre na Ngũgĩ nĩ ndakũiguire ona ngĩkorwo nĩ ngiginyanĩte nginya harĩa ngũhota ihinda rĩu mamu wanyu arakiuga tũikarĩte nao mwaka na kĩndũ no baba nĩ ngwendete na nĩ ũgũkũra na niĩ ndinathiĩ kũndũ atĩ gũikara na mũndũ kana gwĩka atĩa ndathiĩ gũcaria ũrĩa atĩ mũgakora no mũgakora baba wanyu Kĩmani nawe wĩ mwana mũgĩ nĩ ndĩrakũpromisĩte nĩ ngũkũgũrĩra mũithikiri baba thoma ũmenye we nĩ ngwendete mũno kĩũgĩkũyũ-inĩ we wĩ gĩthũmba gĩakwa
ndũrĩ wanjĩra njĩke ũndũ ngaga gwĩka baba, no rĩrĩa itarĩ kĩndũ nĩ ũni understandaga. Jĩndĩ nĩwe kana kanini mũno, kana nyendete, kana njiguaga ona no nyende gũikarania nako hau ũtukũ na mũthenya. Nĩ njũĩ nyamũ ĩno no mũkamĩona, ndinathiĩ na ũru, ndathiĩ o gwetha ũtũũro wakwa, ngĩmwethagĩra ũtũũro. Mũtikanerwo nĩ mũndũ nyũmba ĩyo ndinarĩha, nĩ ngarĩha nyũmba na ngũtũũra ndĩhaga nyũmba, ngũtũũra ndĩhaga gĩthomo kĩanyu nginya rĩrĩa mũgakinya kũrĩa mũkenda. No irio ndamũthaitha mwetherwo nĩ mamu wanyu, na niĩ ciana ciakwa nĩ ndĩmwendete na ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe. Ndathiĩ no ngacoka, na rĩrĩa ngakora mwĩna thĩna nĩ ngaigua ruo mũno na ndikahota kuohera mamu wanyu. Mũkorwo mwĩ moko-inĩ ma mamu wanyu, mamu wanyu nĩ amwendete, mamu wanyu nĩ mamu wanyu, ona kũhana ũguo, niĩ nĩ niĩ twaremanwo nake, na nĩkĩo okire agĩte ciana mũciĩ, ngĩmuoya, na mũtikanamũmene, ũcio nĩwe mamu wanyu na mũtũũre mũmwendete. Niĩ rĩrĩa ngacoka no ngamwetha na mũkũre mwendetwo nĩ Ngai ona andũ. Nĩ ndamũrathima ciana ciakwa, ndamũrathima mũkũre o gĩtĩo kĩu mũkoragwo nakĩo mũthiĩ na mbere nakĩo. Haya, rĩu nĩ wakĩigua ũhoro. Ciana nĩ ciarathimwo igĩtigwo, na it's very unfortunate at such a time akĩaria ciugo ta icio. Oĩ nĩwe wambirie ũhoro ũyũ, koguo twaraya video ta ĩyo twĩna Wairimũ twafeel nĩ mũrahĩtĩria ciana ici mũno. Why don't you guys put your differences aside? Tondũ ta rĩu rĩ nĩ igana athiĩ no igana mũkũgũrwo na mamu wanyu. Rĩu rĩ ithe tu kiuga no ũgĩthamĩire nyũmba ĩrĩa, tondũ waiga ndũgũthamĩra kũrĩa atĩ ũcio ũyũ ũthiĩ no acithamia ningĩ kũrĩa irĩ cukuru cigũtũũra ciũrũraga. Hena video ĩngĩ ngwenda producer bado atwĩkĩrie nĩgetha tũhote kwaria ciothe ciĩkĩrĩa. Producer no njokere na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũthikĩrĩria na nĩ mũkũni understand kũringana kwa andũ arĩa ngwetete thĩinĩ wa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, ngamagweta marĩtwa na rĩngĩ ngarekondwo ngwetete mũndũ, niĩ no njuge njoherwo na mũnguĩta mwana ũrĩa worĩte akaneo indo ciothe nĩ ithe agacoka atarĩ kĩndũ. Wambui nĩ ndĩraiguire waiga ndĩ mũmaraya mũru mũno, nĩ ngomaga na andũ na wĩna evidence. Nĩ wĩma nĩ ndetĩkĩra ũguo nĩguo ndĩ na nĩguo ndarĩ. Kwarĩ thĩinĩ wa Bibilia kwarĩ na mũtumia ũmwe, mũtumia ũcio arĩ mũmaraya, na rĩrĩa gwatuĩkire ahũrwo na mahiga, Jesũ oigire angĩkorwo ndũrĩ weka gĩko ta kĩu wekĩte ũmũikĩrie ihiga. Othe maigire mahiga thĩ na magĩthiĩ. Mũtumia ũcio athire akĩrĩra Jesũ na akĩmũthambia na maithori make magũrũ, agĩcoka agĩthiĩ akĩmũhaka maguta, na mũtumia ũcio agĩtuĩka kuoherwo mehia make. Niĩ nĩ niĩ itangĩoherwo mehia makwa Wambui. Wa kerĩ, ũraigire wĩna evidence, angĩkorwo wĩna evidence cia kĩĩga ndanatũma, andũ nĩ matũmaga ciĩga nĩ itũmagwo, na ndikũgĩa guoya nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ. Wa mbere nĩ marĩtwa marĩa ngwetete, ona arĩa mekũmaigua na audio ĩngĩrekererio kana kĩrĩa gĩothe gĩkwenda kũrekererio, niĩ nĩ ndĩnama nĩ ngũka mũthenya ũrĩa ngacoka gũkũ nĩ ngoka na ndĩmethe, ndĩmaherere na ndĩmere nĩ ndahera. Ũhoro wa ciĩga ndĩraiguire he mũndũ ũrahũrĩire thimũ, mũndũ wĩ hakuhĩ nawe na mũraria nake na arakwĩra no agũtũmĩre mbica ndanatũma. Ndanatũma Wambui, ona niĩ ndanatũmĩrwo, no ndikũruta mbica ona ĩmwe ndĩratũmĩrwo nĩ mũndũ. Wambui nĩ ndũgamĩte nawe, ona nĩ ũĩ ũguo. Mũthenya ũrĩa wathire ũkĩhũrwo nĩ mũndũ waku, niĩ nĩ wahoire mbeca ũmũtware borithi, na Wambui nĩ ũĩ
ndanagwethera mawĩra ũrute ndĩrĩ ona ciana ciaku niĩ nĩ niĩ ndũrĩte na ciana ciaku na no niĩ ndĩ nacio na nĩ njũĩ mũndũ wothe ũkuona video ĩno ndaria ndaka kwĩ andũ mekwaria maũndũ marĩa mekwaria niĩ nĩ ngũmohera no ndĩ nama kwĩ andũ megũthiĩ na mbere na gũsupport ciana Wambui na mangĩ support ciana merungu aguthiaga ati in fact niko makadama yagiu riu ri ndina ciega ciake handu ndina mundu ni akira ndibaye mwico-ini uga hena andu magiko magutumire ciega manatumirwo koguo ni atumangite tutigũcira tondekire haha riu ri macio mothe ni aririe na aririe muthenya tugubangite oke haha nigetha tukirarify andu tutiwe gitumi gia kwaga guka tundanahe tini atumire video ni atumire video koguo ni ndie na reason ya gutira gwake haha na tondu haha gukaga kwaria ma ya hihi tondu tuli ahenanirie age feel maybe ndangihota guguface kana face mweroreri ithu tukuga atiriri one ni turari tuteithie ciana icio na tuteithie family iyo no ndigwitikira andu akwa online meke guo for now until Joyce na Peter masolve maundu mao tondu no twende uteithio uri guteithio ukinyire ciana ici niguo na rimwe na rimwe twenda guteithia ndiye kana andu aria tuteithagia ni moi kuri andu angi tuko tutateithĩtie marabatara guteithio na case very genuine and serious na riu koguo kirega tumire twa uthie live on Friday ni gitumi kiu giatuma twaheana haha tutiri uteithio tungihota kuofa kuri family ino until enyewe mahote ku resolve maundu maya but mundu gwitwa Wambui all said and done na ino wakiheana part yaku no igwigano ciana cia moko-ini maku niguo ciana ici citigitwo moko-ini ma mwiritu wa wira as we speak right now cia moko-ini ma mwiritu wa wira mwiritu ucio tuwe waciarire ciana icio na ngamuigwira tha muno tondu hihi nake tungiuga tumu interview na part yake ria ngiheana ya inyueri niguo tutiwe kana ciana icio ni itesekete moko-ini ma Peter mwiritu ucio no ngihota kuga tutiri ha ku interview itha wa Peter kana mamu wanyu kana baba wanyu kana mwiritu ucio wa wira tondu na tweka uguo tutirona kihoto gia ciana ici niguo riu Wambui ureciria ciana ici wacio atia ucio ni eherana ni athie ne oya video hothe ni gututhire 10 kana niguo yaratwenderia ucio njaria ni ugwati niguo koguo ri how do you respond to those videos to ni yatomire yes nini njoe mkondo wakwa njoe ciana ciakwa tondu riu citingigikara na mwiritu wa wira asa citingikara nake yeah weli ciguthi kuria ki ngiko ya gucihe koguo ungenegerwo ciana icio ni ukuhota gucithomithia cione gia kuria na cikare wega ndagika no ndiri wira so koguo no kung'ang'ana ti kaundu kahuthuko ndio kuna riu bara cia ciari uri imesaga ciana ici ni cingiateithika but thaa ici tutingihota kuga uteithio othe urekererio to tariu ri ni njui gukirihia andu matumire Peter Kanyamu ka urata tondu tithwe tutire turaingira live kumera riu tumai ni undu wa gitumi kina in fact ndukana tume mbeca iko tutikwirite tume ni undu wa gitumi kina hwetha hi ni makirihite nyumba kana ni mekite tumuru ture tungi ciana icio no nginya cioyo na ndongethi gucigira ati uge ndoka gucigira no nginya huthire watho 1 ni ubatara guthi borithi wa OB number 2 ni ubatara guthi gwicifu nigetha akuhe ciana na ni mugubatara mwethe anja long lasting kana igoti ni muguthie nigetha umwane yo custody ya ciana ucio ngi ero no uri ukakuona ciana nigetha riri ciana ici akoni igateithio ri in future ri igateithio cie moko-ini mao igateithio atia akone kurihirwo cukuru irihirwo akone renti maybe irihwo ta mwaka kama iria webangite kana muthuri ebangite not beca in cash tondu mwana ucio kindu kiria angibatara ni shelter irio ni mugwetha na arihirwo cukuru niguo otherwise for now wairi muni uguo niguo ingicira ndi kana he kaundu kangi ungigweta handu hau ri andu ni arito tondu nginya turageria at least nginya meciria maitu nawe ukama na solution no tutingihota sure wambere ciana ici ni ciagagitio macukuru different
mwana rauma guku agathi guku akoma gwa shushu wao agathi anga kwa guka wao akoma gwa guka wao akagwithe akoma gwithe agathi kwe nyina as we speak right now nyobere araikaraga kuria twari kaha west ndukithi guikara ku wanyita no already ri ciara ni ndihire cukuru Tasimuona nyumba ino ringi nindihire mieri ta igana ona nyumba ino ritandihire mieri igana ona guguthie atia tondu riu ri wambiririe guthari mwana cukuru kuhinge hingire ndona muruta cukuru yo umutware cukuru ingi immediately tondu wona we wauga nduri na pesa ndagika ino what will happen to those children tondu riu ri wambuyu no athi no ya mwana hari gaka twete cukuru yo guguthie atia no ri ndirarihitwo wanyita so either u sacrifice we sacrifice uthame kuria uikaraga ukuhiririe cukuru ya ciana ici mukorwo muri itura rimwe na hau ri no tugatiriri ukorwo na ubi ya kwa borithi in case of anything tutiramenya no wega twire nginya Peter tone june kuona video Peter ciana ici mugeire na Wambui ciana ici ri itire apology irabatara kumumekera ni undu wa guciarwo kwanyu ciana ici ni iramubatara ni irabatara cukuru itirabatara kururio ni irabatara guthoma kuria na kuona ithe na nyina in different capacities ono ko mati uko me hamwe whether me kuono me kando no ni marabatara kumuona ni ruo runene muno makiria kwe mundu rahoya aheo mwana kuria ndu twana host be mata ciana miaka mingi ici ciho Ngai ni aratuthurite njira cingihota guteithio but riu no ureko hana kugutire mundu ngite guteithia ciana ici tondu uteithio ucio kugererio kuyo ona ona wagerio tondu ni tuge no wagererio kuri nie kurihira ciana ici cukuru iriku iria icitagathamio Pito wauga ni athie ri toko no guthirete ni acoke did you see koguo hena confusion injuru muno iria no inyu mungihota gukama up na solution very true ate mungikama up na solution ithu no tohote kuingirira na riu solution yanyu ni ndito tondu Peter ngiende kuneana ciana ndu ningi ni yari to makiria tondu this is so controversial tondu agwende kuneana ciana ri there are two things one no nginya korwo iki watho watho witekerie ciana cikare na uria watho ukuga koguo ni kuga ni handu harabatara cira nigetha gutwithanio no watho ndungiuga ati hiri ni kuikara na ciana watho warekio no arekio tondu no hahuthirirwo watho nigetha uria kuneo ciana ri kuria araikara ri na cukuru na kiri gukorwo kimenya ni eria mwana ciana itiguthamio nigo tondu ciana thugio ni kurihira mwaka ri na ni ithamirio ri ithuĩ hau niho tugukinyia uthie kiugo gitukuongerera kana turutarute ucio ni Joyce ni aheana mwena wake kiriro gitu ki hari ciana kirekera tumire njitikirie Joyce yarie nigatugeri gwetha solution ya ciana na yari tuhio ne video icio tutumirwo tuturecirege himoka ha mari erire tukuma na anja riu ni hari tuho makiria no riu Joyce tondu ucio no mundu wana kwenda na mwanendana ri wina choice ya gwetha so ni njitikitie mutumia kwiro mutumia ni ari 60 cents turu ko twe ha ni ureciria ni ati ungika please try and find a solution because at the end of the day me the answer abuhe mami onokoro fafe ho maita maingi tuonaga mami tari wewe muona ni akwa kuhiria nyina gukira ithe wanyita koguo ri wewe na nja ya mwisho ya ciana ici wanyita ni nja ya ka mwisho ni njikae na ciana ciakwa tondu angikorwo no akinye ndingithura ciana ciakwa ingiteithika ndenda umenya ati tutie na thina no ugikara nacio biha ka westie banana ni guthamia cukuru cigotora ciururaga you see ithu tie na thina because even if ona igotire ngiugo ikale nacio ni irabatara strategy niguo nigetha ciana ici citigakinya handu ni guest citikona ithe riu ni ngia ciakinya mwisho wa kuona ithe after kuona ithe riu ni ngia ciakinya mwisho wa kuona ithe nicio ni mamu wao nona tika nona kiundu kiu githiurure kiu nigeturageria ku avoid all the same Ngai amuteithie na muhenjira tukumuhoera na mwenda spiritual guidance twena ujama ngimuhoera Peter get spiritual guidance ni jona ne rabeti process na process ile rabeti ni process ira hutania ginya na ciari ni tondu kirathimo ona handu hothe rahutia muciari na handu gwati muno tondu aciari mungikara mukimane na ciana ri marakaraga makaria kiugo kiu no kimurie wathi gwetha wira ukaga mokariga one kiurura Nairobi ukarigo ka warumire u
na thina wi hare he muciari rikugu mwethe anja both spiritually physical na method ile ingi ciothe mukuhuthira kinya cia magoti if possible nigetha muone anja otherwise ni turari na choice ya bata muno ya gukuhe right of reply nigetha image yaku ndigathuke thiini wa society ni undu wa kiundu utarekirwo uga kana makana tima nigetha mundu ukairorera video no akona eno wengi akamenyama niguo nigo kinya hau mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV ithuĩ twĩ haha na Wairimu ministry citũ nĩ cia gũteithia na rĩmwe nĩ igomagĩrwo nĩ maũndũ maritũ na maũndũ macio ti maritũ ũguo tondũ no tuona anja maritũhaga kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkũgĩa na mũndũ tara cooperate tondũ kwĩyumĩria gwaku kũrarĩ na bata mũno ithuĩ tũtingĩragwethire no kwĩyumĩria gwaku kũrarĩ vital thĩinĩ wa case ĩno nĩ tondũ tũtingĩenda ũtũũro ũhinyĩrĩrĩkĩte ugaga nĩ Baruthi wathũkĩirie rĩtwa ithuĩ twĩ na documentation by the way ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ kienyeji nĩ tũrĩ documentation koguo mũndũ akanakirio ũguo athiĩ kwa Wairimu kana athiĩ gwa Kagoni kana athiĩ kwa Wambui wa Mwangi kana kwa Jeremy kana gwa Simon K kana kũrĩa kũngĩ guothe gũthiĩ eciria gũthiĩ hau aikare thĩ ahenanie agĩciria tũtikorwo twĩbangĩte we have documents document hiyo mũndũ asainaga no ĩkuohe wanyita nĩ koguo nĩ wega andũ mamenye na reke tuge gũkorwo gwa Peter na ciana na gũkorwo ciana nĩ irabatara ũteithio gũtiragũqualifyithia kũhenania ariama na nĩ wega mũndũ wothe ũrabatara ũteithio ariama Ngai agũteithia na meyo yaku don't cook stories atĩ to mwanendana na mũndũ mũigĩrĩre igenyo gĩciria ndakeyumĩria no nĩ yumĩria no tũrĩmenya ma ndũgakuku stories ũkorwo twĩre ma nĩ tũgũgũteithia oro cio kinyao so thank you so much God bless you nyendie kiugo kĩngĩ nguongerera koguo gũtigira ũhoro ũcio hau na we nĩ ũkũwĩiguĩra na ũguo nĩguo kũrĩ ndeto icio nĩ ndeto tũraikarĩte thĩ na ũcio tũragwĩta ũtarĩ haha arauga nĩma good so thank you so much nĩngũkũhanyũkĩtie kũrĩa Favour Gardens nĩngũkũhe namba cia thimũ akorwo nĩ ũkwenda broti harĩa Marereni ndagĩka 30 kuma Malindi town iria tũrendia 300,000 50 by 100 in size deposit ya 350 ũrĩhe icio ingĩ na mĩeri 3 ũgũka inbox yakwa 0798008008 0798008008 nĩngwĩrire ũngĩenda gũtuĩka mũmemba wambe subscribe kwa Baruthi wa Thayo TV ucoke uthie hau handikitwo notification button o click ucoke uthie join wathie join ni ugutuika mumemba guku ugutuika mumemba uretwo lifetime member Baruthi TV partner kana Baruthi TV die hard ni ugucoka urumenera process yo hau nigetha qualify gutuika a full member sawa sawa orosho korori mwega koguo na no igire kule YouTube ucarie Wairimu wa Muciri Mama Africa make sure no subscribe kaire tukahora rigatire maundu maingi ndikarutaga njira cia Ngai nako gakanduta njira cia Ngai kangiura ni ndikeraga ni urora kangikuhiriria kura ndikera nawe ni kurorora koguo ngikora ni ndukana njigwatie ingikora ndikana kwigwatie sawa sawa tondu yuga field ino ni broad no turithie tucamania handu koguo ni wega tugateithanagia ki knowledge tundigenda kuona Wairimu rucio kihuru ni undu wa ka mistake ugira avoidire the same thing ndungera kuona ngihuru ni ka mistake na ni wega gwika maundu on the right way nigetha taru ni ngioka guguteithia guteithagia straight I mean di favor ndiragwika koguo akondo ukaguteithia straight na nigetha uteithike na wewe ukaguteithio itikira guteithika tondu warega guteithika ni nguturwo wanyita tondu kuria nduthia uteithio mũndũ ũcio arenda guteithika yet u sacrifice te mathaya maku wa sacrifice fetro yaku ya ngari and so many things ongerekire hindi iyo koguo ucio no wathira kai tugeithania ndakena muno makiria ndakena muno Wairimu ni gukorwo ri thabarĩ ino ni tondu andu ni menda ku reason me hamwe ingira reason ndi wiki no korwo wamenya ingira ciriria ngapita ni wararia mati Joyce no andu mari kiri ari mohota ku way out situation thank you muno makiria Joyce ni ungira choose gukira umie urware ulcers siko nine niguo no uratwitwo le guka kwaria uge uma waku and that's the best thing tondu we have the right ku right of reply whether ni turenda kana tutirenda that's how it's supposed to be mwiroreri thank you muno makiria ni gututhikiriria
Thengiũ nĩ gũtũrũmĩrĩra, thengiũ nĩ gũtwenda. Part ĩyo nĩ ya kũgitĩra we tondũ ũtingĩrendire ũrute mbeca ciaku kana tũkwĩre ũrute mbeca ciĩke ũndũ fulani gũcoke kũgĩe na ngũĩ nĩ ũndũ wa werĩ kwaga kũiguithania coke ciage gũ serve purpose na purpose itũ ĩrarĩ ciana. So thank you so much, God bless you so much. Na warĩa maranjĩtĩtie namba njokere o rĩngĩ. Poleni sana. Ndwarĩ wendi wakwa, rĩarĩ itherũ. Nako nĩ gũkĩmĩenda rĩ ndĩkĩrĩ na story-inĩ CV twacokire tacio CV twacokire nacio rĩu koguo ndio ndũnguga nĩ ndaigua ta nguga no reke ndige we wĩyethere means ciaku tondũ ti wega ningĩ gũconnect na mũndũ atũrĩ ndũkanende gũconnect by the way tũkũgĩgathũkane nĩ ũka blame koguo kũringana ũrĩa waigua we nĩ ũgwĩtuĩra itua etikuo nĩma ĩni koguo na nĩ wega njĩre andũ mũtĩe gũkenio nĩ kĩro nĩ wega let me tell you rekenjeri ũguo tondũ rĩrĩ nĩ ndehaga andũ aingĩ haha kĩguo mũndũ bũrũthi kandeo nĩ njega mũirĩtu ũcio nĩ mwega no agire haha no ndũmũĩ no nyita ona ũngĩkorwo na mũndũ barabara no agire bara no ingĩra nyũmba thũke kwĩra gwatirĩ yothe kĩaheria ti thahabu. That is it. Yes. Koguo onokorwo kwĩna wagi. Yes. Tũniju kwĩna wagi. Koru ngĩtĩtio namba makĩria ma 500. Tumie namba wewe. Ulikata. Ngahũrĩrwo imo. Niliota. Nĩ kuota. Mũgũro thanga mũtirotete. Tau no ũrote tũ nĩ ũranyona na nĩ ũranyenda. No gũke kĩroto ta kĩu. Odare maraugaga ati jiko connection ikasafeo nginya irimu nĩ arenda gũkwo connection no nĩ andũ maraugaga equal connection rĩu ingĩ nĩ arenda tũthiĩ kuo ti ũru no we mwenyewe iguithĩka nĩ iguithĩka na ũgĩgacemania na Joyce bara mũhoe ũhoro nĩgetha rĩrĩ ũgĩtua itua rĩ ũtue itua irũmu. Thank you so much. Mbarikiwe sana. Na ona inyuĩ mũkĩrathimwo mũno nĩ gwĩtĩkĩra ũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ o ta icio ingĩ igĩrĩ mũrokire na tũrakĩarĩ. Thank you. God bless you so much. Asanteni sana. Nĩ ndarĩrire maithori maingĩ mũno ona inyuĩ mũrĩrĩte. He maũndũ by the way he maithori matarabatara gũikara na ithuĩ. Nĩ maragĩthire. Kwa sababu twacemania na Joyce rĩ Joyce nĩ wanumire. Kĩũria kĩũndũ ũngĩigua ndananjĩra wega. Ezi ndio mũndũ mwega nani uko boyo nĩ tũrĩrĩte reke indo mwĩre no Ngai nĩ mwega rĩu nĩ gũtheka tũratheka no kũngĩkinya atĩ ngũrĩra nĩ ũndũ wa ciana no ndĩre rĩngĩ tondũ ciana nĩcio cingĩtũma mũndũ arĩre. God bless you so much mũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana. Ũngĩigua atĩa ũngĩkorwo ũkĩigithia hakuhĩ na taũni ũgitĩri nĩ wa kũigana kwĩna thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe cukuru thitima na andũ mũriganĩtie nao Maryland Realtors nĩ tũgwĩcirĩtie tũgakũrehera prime plot ciretwo Favor Gardens Marereni. Plot ici nĩ cia 50/100 na cie Malindi harĩa Marereni na ihutĩtie highway nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town. Wĩgũrĩre plot ici cash na thogora wa ciringi 300 hold na 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ndũkariganĩrwo plot ici ciena title deeds. Kwĩgwatĩra plot haha aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors, affordable with us. Igithia Favor Gardens, wĩgwatĩre Favor.